Nja ya wabici cia wandĩkithia wa andũ gũkũ Nairobi nĩ magana ma andũ mokĩte gwetha birth certificate cia ciana ciao. Mothiũ mao makĩonania mĩnoga na rũgendo rũraya rũrĩa makoretwo naruo rwa gwetha marũa maya. Aingĩ marateta makiuga mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũraihu mũno na ũgatũma mũndũ agate mathaa maingĩ gũka wabici-inĩ ici. Mimi nilikuja hapa saa 12 na bado niko kwa laini na sijajua kama nitafika pale nipate. Nitaambiwa enda nyumbani alafu nikuje Friday. Kũrĩ aciari angĩ marĩ na birth certificate no marĩtwa ma ciana ciao makĩandĩkwo ũru na rĩu megũcoka o harĩa mambĩrĩirie. Hizi birth certificate yes zinatoka but wanaandika wrong, majina wrong za watoto ambapo inakubidi uende tena uanze hiyo process upya. Matũra-inĩ matiganĩte ona kuo andũ no megũcerete wabici-inĩ ici kuona wandĩkithia ũyũ ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra. Karatathi kau ona wakagwĩtia gũkũ ũraneo rethiti ũkaigĩrwo harĩa na box ete wĩcagũrĩre na fomu moire na guoko oguo mũndũ akona oire fomu na guoko ndakonengera nginya rethiti. Mũthĩ nĩ rotona andũ makĩria kũnyivanyiva ndũ ingĩ tũrakoragwo twĩna andũ ingĩ mũno nũndũ kĩroko video tukinyaga wĩra thaa 1:30 nĩ tũrakorwo tũgĩkorereria andũ. No na kũrĩ o ũguo maabitha wa wandĩkithia maugĩte thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na njĩra nene ndagĩka ya muthia gwĩka ũndũ ũngĩekirwo ihinda inini tu thutha wa mwana gũciarwo. Lakini sasa watu ni wengi wamekuja wengi na vile vile wamekuja last minute. Kwa hivyo tunafanya bidii ili waweze kupata certificate hizi after 2 weeks. Na kuona ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ thirikari nĩ rĩathira, aciari no marenda mongererwo ihinda rĩngĩ niguo marekererie kuandĩkithia ciana ciao na niguo cingĩrio mũbango-inĩ ũyũ mwerũ wa thirikari. Nilikuja last week, nimeambiwa kuna birth. Mtoto wangu amefukuzwa shule jana kwa sababu ya birth. Kama wanaweza tuongeza masiku ni sawa. Hii kitu tupeleke August. Wakati wa kufungua tamu ya 3 watoto wapeleke makaratasi wakati huo. Tuongererwo thikũ tondũ rĩu thikũ ici nĩ ithirire na tũtirĩ tũrarĩkĩrio. Angĩ arĩa marabatara kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta NEMIS nĩ arutani o hamwe na andũ arĩa marutaga wĩra macukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.